video, battery inayodumu, space mingi ya kuweka picha na videos, HD camera na apps zote za Google unazopenda. Sikupa bei ya smartphone hapa. Bei ya smartphone. Now available in Safaricom dealer outlets countrywide. Si hapo Safaricom ni yako kabisa. Naona tutina ikara duka-ine twacokereria kuma duka-ine Mohoro wa Kameme TV tuthie na mbere na mohoro maitu no nguririkanie kiuria gitu kia hwaini wa muthenya wa umuthi kiria ndirenda kugayana nawe meciria ni uhoro wigie tagataga mendekithitie kura ya maoni igakorwo igitafanio hamwe na githurano kia mwaka wa 2022. We hihi wonu waku ni uriku wegemainie na ndeto iyo ya tagataga? Ndumire ciaku urandomera kuria kwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph ndodomwe na kuria kwa 21182 ukajira maoni maku ni mariko megie riendekithia ria tagataga ati kura ya maoni igatafanio hamwe na githurano gia 2022. Santa Isaac thome ndomereri imwe urajira uratwirorera kuma kuria Nakuru County mwena wa Aranet ukauga ati tagataga team are just wasting their time. Wakati wa maoni ilikuwa inachukuliwa wali assume it's now their time to be aya thegio ndomereri yaku urauga tagataga no mahinda marateanga mukorogo urajira ati au ni biu nie ndirona tari wega thirikari ya behurane na murimo wa coronavirus. Referendum igekwo hamwe na githurano thie na mbere na kunyandikira kuu ni gwa Facebook ndirathoma watha ici twambe tuthie na mbere na mohoro maitu. Thirikari ya bururi wa Ngeretha riu ni hitukitie njanjo ya murimo wa COVID-19 one kurumirira ripoti iria ikoretwo ikirekererio kuria mihango ya kuheana njanjo eno kuri muingi itanyitwo gukura kiambiriria kiumia giukite bururi-ini ucio wa Ngeretha. Bururi uyu ukoretwo muharine wa mbere kuthie na mbere na gwika uthuthuria wigie njanjo mithemba itiganite na njanjo eno muthemba wa Pfizer Biotech niyo riu ihetukitio na moigana ona nao ni thutha wa mageria maigano na megie njanjo cia murimo wa COVID-19 makihanikaga ni ati namba ya arwaru murimo wa COVID-19 guku bururi-ini no irathie na mbere na kuongerereka guku bururi-ini. Muthenya wa umuthi andu 961 makionekana marwarite murimo uyu guku andu angi 10 magikua rungu rwa mathaa 24. Njanjo ya homa ya murimo wa COVID-19 nirikitie kuhitukio ni bururi wa Ngeretha kuria utanyite kwambiriria mihango ya kuheana njanjo eno kuri muingi wa bururi ucio kiumia giukite. Agitogeria tacukia riri inene ria kuhitukia njanjo eno muthemba wa Pfizer Biotech bururi-ini uyu uria gukorwo wa mbere thi yothe kwambiriria kumiheana kuri muingi. Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson ni athingatite kuria muingi wakuo witikire kumihuthira niguo kuhota kuhurana na murimo wa COVID-19 uria uthingithitie thi yothe. I know that the whole House will want to join me in welcoming the fantastic news that the MHRA has formally authorised the Pfizer vaccine for COVID-19. Oho muikariri gite wa ruhonge rwa uthondeki wa dawa bururi-ini ucio Albert Boula ni ugite ni mahumuka murigo uria ukoretwo urituheire muingi wakuo kuona andu milioni 1.5 ni marikitie gukua kumana na gutorio ni moruru ma murimu uyu thi yothe. For many months in between were much lesser Delhi patients, much more were the patients from the surrounding states. Now we are back to the situation where the people from surrounding states are much lesser and Delhi is, I'll say, bursting beyond its seams. I would like to pay tribute to and to thank all those who have made this possible. It is the protection of vaccines that will ultimately allow us to reclaim our lives and get our economy moving again. Kuhana guo bururi wa Kenya no urageria kuhitana na murimu uyu kuria namba eno no irathie na mbere na kuongerereka oro muthenya. Umuthi arwaru 961 ni monekanite gukorwo mena murimu uyu guku bururi-ini guku andu 10 magikua rungu rwa mathaa 24. Namba ya ariothe arwaru bururi-ini igikinyira andu 85,130 nayo namba ya ariothe makuite kuma riria murimu uyu waingirire guku bururi-ini igikinyiria andu 1,488.
Hamwe noguo arwaru 78 marĩ wodi-inĩ ya ICU gũkũ angĩ 33 makĩhũthĩra rĩera rĩa kũhuhia mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kũrĩa arigitani marageria njĩra o ciothe nĩguo kũhonokia mĩoyo yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tugima kwĩ Gathoni Wang'ang'a rĩu tũmũrĩke riboti ĩgiĩ KEMSA na nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania ya EACC Eliud Wabukala rĩu nĩ anĩrĩire atĩ ũthuthuria wĩgiĩ rũhonge rwa KEMSA nĩ ũrĩkĩrĩire na ica ikuhĩ a Kenya nĩ megũkorwo makĩona arĩa othe makuruhanĩtio na ngukumio no na makorwo makĩhĩtanwo nao. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na ũnĩ thutha wa igongona rĩa kũrugũria mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩthema na ciĩko cia ungumania. Wabukala ningĩ nĩ augire atĩ matikunĩra ritho arĩa othe makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Nũngari wa Kamau na karatũtarĩria. Ngukumio ya rũhonge rwa KEMSA nĩ ĩmwe ya ngukumio ĩrĩa ĩmakĩtie Akenya aingĩ, amwe makĩrigwo kũrĩ andũ eyendi marutire hinya wa kwĩguna na mbeca cia mũingĩ rĩrĩ bũrũri ũrageria kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kumbũra ũma wa kĩrĩa gĩathire na mbere, ũthuthuria ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ honge itiganĩte, kũrĩa ũmũthĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya EACC Eliud Wabukala akiuga ũthuthuria wao nĩ mũrĩkĩrĩru na failo ikaneanwo wabici-inĩ cia mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji. KEMSA ilikuwa ni jambo kubwa sana, watu wengi walikuwa ndani, kwa hivyo commission ilichagua kufanya kwa stages in phases. Phase 1 ilikuwa ni deal na wale maofisa ambao walifanya hiyo kazi, wale ambao wanakaa kwa ofisi. Na hiyo investigation ilimalizika na iko na kwa DPP. Sasa unajua sisi tukishamaliza yale yanayofuata sio kazi yetu sasa. Sasa yanaenda kwa DPP naye anaenda kwa court. Sasa hapo tunangojea. Wabukala ningĩ nĩ ahithũririe kwa ihinda rĩrĩ marongoreirie kambuni 10 iria kũratuĩka nĩcio ciaheirwo kandarathi rũhonge-inĩ rũrũ na imwe ciacio ona citiakinyanĩirie ikĩro. Na ingine mnajua watu wakubwa ambao wanaiba hawakai Kenya peke yake. Wengine wanakaa na watu wa ng'ambo. Kwa hivyo inategemea sasa kutafuta hii kesi. Sababu kila siku mnasema lazima tuwe watertight. Lazima waende huko ng'ambo, wapate legal assistance, tulete ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo hiyo pia ya suppliers inaendelea vizuri sana. Mweri wa 10 mwaka ũyũ, wabici ya DPP nĩ yacokithirie failo cia ũthuthuria ũrĩa watabanĩtio nĩ EACC makĩũrio marũnge maũndũ maigana ũna. Ũmũthĩ Wabukala akiuga nĩ marĩ na mambo ya wezi, ukirukia haraka haraka utafika huko alafu ambiwe kwamba hujaleta ushahidi, unaona. Kwa hivyo vile mimi nimeona kama chairman kazi inaendelea vizuri. Nakwambia faili ya kwanza imeisha, alafu yale ambao walisupply ndio iko inaendelea na inaendelea vizuri sana. Pengine ile this week naweza kuwa hiyo stage 1 ile itakuwa inaisha. Wabukala ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa kũrugũria mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩa mangĩthema ciĩko cia ungumania, kũrĩa gavana wa Kiambu James Nyoro anĩrĩire nĩ marĩkĩtie gũthinga mĩanya yothe ĩrĩa yahũthĩkaga nĩ andũ kĩũmbe kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. I say my government has adopted a zero tolerance against corruption or any act of financial impropriety. As you are aware, corruption comes in many forms and many shapes. And one way, and there are several ways, as the chairman of EACC has said, one of the ways is to ensure that you remove the temptation. Nyoro ningĩ nĩ augire kaunti ĩno nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra gũtirĩ na mweke arĩa mendaga kũgetha kũrĩa matahandĩte mangĩona wa kwĩguna na mbeca cia mũingĩ, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria ngũrani kaunti-inĩ ĩno. We are the esters in the government, those we are the custodians, and we also don't do something as far as corruption is concerned, we'll be the first ones to perish with our families. Mũingĩ wa Kiambu ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mathomo ma ũrĩa mangĩthema na ungumania kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, naguo tarĩki 9 nĩguo gũgakorwo na igongona rĩa kũmũrĩka makinya marĩa matacokĩtie kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.
Haya, we niwe kuruhanetie mwaka wa 2020 na ungumania. Haya, na maundu ma gwithemana na ungumania goko bũrũri-inĩ. Rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa county kana mwena kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ. Family ya mwanake ũmwe kuma kũrĩa Mombatha rĩu marahoya thirikari gwĩka ũthuthuria na gũikia ngono nyanake iria cirethaĩte na mĩcinga na marekũĩrwo nĩ maabitha a borithi arĩa marendaga kũnyita ũmwe wao mĩgwate mũthenya wa ira hingo ĩrĩa ararĩ kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina. Ahmed Abubakar augĩte atĩ maabitha a rũhonge rwa GSU nĩo maramũhonokirie, rĩu akiuga atĩ araikara na haho kuona ndarĩ arataũkĩrwo wega nĩkĩ andũ acio marendaga. Wambui wa Njũgũna arĩ na ndeto ĩno. Kũringana na Ahmed Abubakar arĩ kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa arathiĩte kũgandũra ciĩga cia mwĩrĩ na niho araumĩrĩirwo nĩ andũ marĩ na ngari mũthemba wa Probox methaĩte na mĩcinga na kũmwatha aingĩre ngari-inĩ ta ũrĩa mbica ici ironania, ĩndĩ araregana na ndeto ĩyo na maranjĩrĩria kũng'eng'ana. Probox imekuja mbele yangu na wakashuka watu karibu 6 hivi. Mmoja kafungua buti, wengine wananilazimisha niingie kwenye buti. So na mimi sikukubali niingia katika buti kwa sababu hawa watu hawakuja kwa vizuri. Sikujua ni kina nani. Hawakujieleza wao ni kina nani. Maabitha a rũhonge rwa GSU arĩa mararĩ hakuhĩ na kĩharo kĩu nĩo maramũhonokirie moko-inĩ ma nyanake icio, rĩu akiuga mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ kuona andũ aya matirĩ maramenyeka nĩa na nĩkĩ marendaga ona gũtuĩka nĩ marekũĩrwo nĩ maabitha a borithi. Walipoona yule GSU yuko pande yangu, wakaanza kutoa pistol. Wakakok pistol, mwingine akatoa AK47. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa haki Afrika mwena ũyũ Hussein Khalid, ũthuthuria wa naihenya nĩ ũbatiĩ gwĩkwo gũkũ akĩmenereria ciĩko njũru iria ithiĩte na mbere na gwĩthegea kaunti-inĩ ya Mombatha, akiuga ekinaĩ nĩ mambĩtie kwagithia mũingĩ thayũ na kũmahithũkĩra mahinda kwa mahinda. Si tuomba serikali kitu cha kwanza ituthibitishie hawa watu ni aina gani. Hiyo ndio itakuwa familia hofu yao imeisha. Ithibitishe tu kwamba ni nani hawa jamaa na wamefanya vipi. Mtu si criminal, vipi wametoa maam, wametoa mapistol, wametoa paka G3. This is not fair. Gũkinyĩria rĩu family no ndĩrĩ ĩramenya gĩtũmi kĩa mwana wao kũgeria kũnyitwo, rĩu magĩkaĩra thirikari gwĩka ũthuthuria baranginyo kuona maraikara na haho matekũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. We will not allow this to continue happening. People must live freely and we as a country cannot be shut down because of a few individual officers who are using excessive force. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Kuma Mombatha tũcoke gũkũ kaunti ya Nairobi. Igeria rĩa gwetha kĩhonia kĩgiĩ mateta marĩa marĩgĩtarĩ marĩ namo ũmũthĩ nĩrĩringire ihiga na nĩ thutha wa nyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ta ministry ya ũgima wa mũingĩ ũndũ ũmwe na kanjũ ya magavana kwaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ-inĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gũcũngĩrĩria gĩikaro gĩkĩ gũtĩrĩrio nginyagia kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire. Marĩgĩtarĩ nao makĩrwo makeni atĩ no magathiĩ na mbere na mũgomo wao no makaiga mĩro yao thĩ thikũ inya tu notithi ya mũgomo ũyũ ĩkorwo ĩgĩthira. Wanjirũ wa Boro arĩ na ndeto ĩno makĩria. Kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathire anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ gwĩkinyia mbere-inĩ ya kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ itemi-inĩ rĩa kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mateta ma arigitani, amwe ya anyiti itemi makĩaga gwĩkinyia. Ministry ya ũgima wa mũingĩ, kanjũ ya magavana, kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya mũingĩ na ministry ya kĩgĩna matinĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ĩno kĩhĩnga gĩa gwetha kĩhonia gĩa kũrigĩrĩria marĩgĩtarĩ kwaga gũkaiga mĩro yao thĩ gĩkĩyumĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno agĩtĩrĩria gĩikaro gĩkĩ nginya wa kana kiumia tũrorete. The ministry will have to must appear before the committee next week. Is it on Thursday, right? Thursday.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na gavana wa kaunti ya Laikipia Derito Muriithi onao matinekinyia mbere ya kamiti ino thutha wa mateta maria marigitari makoretwo namo kaunti-ini ici. Kaunti ya Kirinyaga igituma minista wa ugima wa mwiri uria uma na ihinda iritu gucokia imwe cia ciuria iria kamiti ino yuma nacio. You decided to sack these people so that you intimidate anyone that is going to come. So, your response, as far as I'm concerned, is unsatisfactory. It would just be in order if the governor, the county secretary, the HR director are summoned here, because it's clear that we will not make any headway. And it's good that we agree on the way forward for Kirinyaga, that they appear on Thursday next week, and to come with the officers, the director in charge of HR, and then the county secretary, yourself and the governor. Mucemanio uyu kwaga guciara matunda ugikira hinya marigitari na murugamo wao wa kuiga miro yao thi makihinyiriria Jumatatu matikaroka mawira-ini. The doctors, if they are able to give us more time, because I know the strike notice is for 7th, and you can see there's some willingness. So essentially, if a doctor dies today in the counties or any other of the institutions I've mentioned, they will not qualify for any compensation. The issue of the risk allowance that we had asked for is an issue that is yet to be addressed. The health facilities in each county designated, still waiting for progress. So essentially what I'm saying, come Monday morning, you will have no doctors, the strike will continue as per the advisory of the National Advisory Council of KMPDU. Riu no thiko iratarwo notithi ya thiko 21 iria marigitari maheanite cia gutabania mugomo ithire. Marigitari makiuga thirikari no muhaka ihingie mabataro mao. Itigaretie thiko 4 tu arigitani makorwo magitabania mugomo wao kuria mathiete na mbere na kuhinyiriria kungikinyirirwo mateta mao matikwaririo no muhaka makaiga miro yao thi. Ngiribotera Kameme TV ndi mwena wa KCC kaunti-ini ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Fatio ya Wanjiru wa Foro mũrĩrĩ wa Kameme TV njĩtĩkĩria ĩkorwo gĩtũtwara nduka-inĩ kwa rita rĩa kerĩ na ngakena mũno nĩ tondũ ndĩramenya ndirĩ waika thĩinĩ wa studio na nĩ thengio nĩ ũndũ inyuĩ mũranyandĩkĩra njĩra-inĩ citũ ciothe. Meciria maku no ndĩrathiĩ na mbere ngĩmamũkagĩra nĩ ngũkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri icio. Kwa ihinda rĩrĩ tũguthũke kũrĩa nduka-inĩ nĩ tũracoka. Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. Mimi na jamii yangu kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata tanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. We mwega mwiroreri njitagwo Lizi Muthoni wa Nyoike, principal Nibs Technical College. Umuthi ndoka twarie o ringi na ni twaritie muno horo ucio wa relationships gatagati ka andu anini rame thukuru mara kuma mari high school, college ona kana guthii na mbere kinya university. Airetu na anake aingi ni marathii na relationships, not relationships cia makacoka kuhikania. Kaingĩ relationship nyingĩ iria ikoragwo thĩinĩ wa colleges na universities ikoragwo relationships cia
airetu kaga kumenya ati ni kuhuthirwo marahuthirwo na anake nao kwiciria ati ni makugĩa na serious relationships iria itahotaga gukinyanira. Ni hinya muno muiritu kumenya wendo na kindu kiki kia gitagwo lust, kana mwanake urakurora agakwenda ni tondu ni akwenda gukomania nawe, no we nawe gecia ni gukwenda akwendete. Ni hakoragwo hena kahinya ga kuhota guthathaura maundu macio meri, tondu mwanake riria ena bata nawe ni undu wa kahinda kanini ri ndio atangika ona ni agukwira ni akwiyuraga, I can't live without you, maundu maingi muno ngano nyingi angikuhe wetikira maundu uria arenda ri ndacoka gukwena bata nawe ona hanini. Menyerera biu gutua sex casual ati ni undu wa kawaida, tondu anake aya mwena guku nao magacoka hihi makorwo magietha atumia na matigakurora we, tondu ni moi wari mwaganu muno na riu ni mamenya ugu continue uthiora uguo. Undu ungicokete kurehe mathina ni ndwa relationships ici cia matuko mayari ni ati andu mahikania ri mareciria ati ni business as usual. Okona mwanake ni athie ni areciria uhoro wa iretu aria atigire atahikirie, muiretu nake ni areciria uhoro na kera mari ndugu, na nikiro na hiko nyingi ikiurira ni tondu andu aingi ni marathie makariganirwo ati me kihiko-ini haria andu mathire makiuga ati riu muguikara muri nyewe muthondeke family, mageciria mari rugendo-ini rwa maundu maya ma unyinyi. Nikiro na mahiki maingi matiraikara, andu maraikara mieri 3 mieri mwaka miaka 2, no tondu o eri ni marauma nja wa kihiko ri kihiko kiu gikarehe thina. Nigwenda menye ati kuhikania ni undu permanent, mwagirwo kinya riria no gikuika mutigithania. Koguo riria mukinyitana ri menyenai wega mutanambiria gutengerera maundu macio. Getagwo Lizi muthoni wa Nyaike, Principal NIBS Technical College. Karibu kwenye soko ya How Low. Tuko na crazy offers, crazy deals kwenye hii soko ya Black Friday. Imagine 7 bikes in 7 days.